go quên on ya kai o je keire ta don ne manene o du tete kora ya mo adani kenga kinya ha ha e koro ya kwa shaga Jehova joka nariganero. Wapi makofi mazuri? Siako sawa? Siako sawa? Uguo ni amenyanike tule goko ite tiguo. Yes, acio riu nio macambiki aria matumaga muini akinye hau uka. Na we ringithia rumwe uguo na itugucoka twike challenge yo wega. We okay uka tuikare nawe haha. Reke twambirire na uyu wa githomo. Reke twambirire na uyu. Ni kwega muno. Ni uramenya twetana ha niki? Ni githomo. Githomo gia ki? Kia woini maundu maingi. Ni uramenya niki gitumite tukorwo guku Ndumberi? Ni undu wa wendo wa andu aria makorwo guku. No, hete guko. Ina rwimbo rumwe na ruine rwa Jeni Muthoni. Already ina. Okay, sawa. Ina. Haya, twende kazi. Jehova ni atugagiria menyagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua muoyo wa gũtũũra nĩ wa Mwathani Jesũ na rĩũtũ rĩake rĩrĩa mũndũ wiki tondũ Mwathani Ngai nĩarutĩire Kage kamwe. Abasi ni kia loading. Ni hindi memory card yekirwo loading. Iria gukira mete ni ciathira. Haya reke tukiinagirwo ndi uyu ungi uka nawe uringithie rumwe. He mundu ungi ona kuringithia rumwe. Haya sawa ona ni uguka haha. Twende kazi. Yeah. So eyes on check, So in our DJ, people call me DJ Kadinya, although you're not bad, lakini because of time, I'll do it gospel. Yes, so yes. Twende kazi. Me. 1, 2, 3, 4. Ni uko inaka na thie we. As long as I give me a chance. Ni uko inaka na thie. Lego ina. So, iba. Ona kile mugiki gicho le ha. Nikio kira guthukia. Haya, muthuri uyu ahinge na rwimbo rumwe. Nigetha twambiririe riu gwita aini. Sawa, haya, twende kazi. Jehova ni atugagiria Ukoinete akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki muoyo wa gũtũũra nĩ wa Mwathani Jesũ na rĩĩtwa rĩake rĩrĩa mũndũ wiki tondũ Mwathani Jesũ nĩarutĩria gĩkĩ aririkana kaseti yake ya mũtĩ ũguo muhorere irohero wega mpigieni makofi. Wapi makofi ya mzee jameni wewe? Nĩngũgwĩta rĩngĩ. Reke twambe twamũkĩre nĩgetha ngwĩte rĩngĩ. Sawa. Haya. Rĩu ndĩrenda ũndehe aini arĩa marĩ gũkũ rĩu twambe tũgoce Ngai. Twambe tũgoce freestyle. Ĩtiguo? Twambe tũgoce freestyle. DJ, twambe tũgoce freestyle. Sawa. Wambe ũhutie o kĩrĩa ũkahutia ũguo tondũ kariũa nĩ hĩndĩ kara nĩgetha twambe tũthathaũke. Sawa, nĩharĩirie. Are you ready? Haya, twende kazi. Hey, on your go. Haya.
Okay, shikilia. Asante sana. Thank you muno. Na mundu ukwenda gukorwo agika challenge ya rwimbo o ruothe rwa Jane Muthoni akiriguo eko hari mundu wi haria wina kamera nene uria wina white uria nona mwanake wina wangu ukoreti uguo ucio ni mumemerekia nguthi wathi hau ni agukwira ni wa TV iriku acoke riu akunegererie rwimbo rumwe rwa Jane Muthoni twambe twike challenge hii lazima iende onawe ndio ndio challenge haya uguthi haria uguo haria hena kamera. Go get to the camera and then I'll invite you on stage, sawa? Thank you very much. Kwa hiyo ndio tuna aina nyingine ya kumwona watu beli. Oh yes. Tuna muda wetu Masidan. Wapi makofi mazuri ya Masidan? Tuna John Kapuku. Wapi makofi mazuri ya Sean? Karish. Kongo. Wapi makofi mazuri ya Karish? Noka mwiria ciothe mokite. Oh yes. Twambe tutagathagirwo kiharo we. Haha guo. Twetire muini ucio. Muini uria riu turenda kwamba kurikithia rwimbo rwake haha ni mumwe. Oguo wonoka we wira waku ni guthungutha. Wapi makofi in 3 2 wapi kelele wapi nduru ya nele Wakashi.
Wapikelea Mary Wangeshi. Boy. Ona rwimbo. Kengwire. Aya nio aini aria marani inspire. Marato mathie studio. Oine. Ndirandika rwimbo. Haya we moini. Ndiratunga rwimbo. Ndirarekondi rwimbo. Ngai. Na rwimbo ruu ningukorwo ngirura unchi ha muthenya wa umuthi. Haya. Ndirehariirie wega undu ingihota kuru